Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ njohi thumu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yahukio kaimana, atongoria kaunti-inĩ ĩno no mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, na kũrĩa maabitha wathani wa matũũra mathiĩte na mbere na kũruta mũkaana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Makĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki, atongoria maugĩte atĩ njohi ĩno no ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ mũingĩ na hathara nene kũrĩ aikari. Gwenda kuga twĩna anene ya security gũkũ gwitũ Ndia na gũkũ gwitũ Kirinyaga nĩ tũrakuĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno harĩa Kangai, na nĩ tũkuĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno nginya itũũra rĩrĩ ritũ. Ti andũ aingĩ aho ngĩũria kana nĩ moĩ mũndũ akuĩte nĩ njohi mwage. Ona niĩ no ngwĩre nĩ njũrĩirwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa njohi ici ci bango. Nĩ twaiguithanĩria nĩ tũkũnyitanĩra na security nĩgetha tũnini ũrebi gũkũ gwitũ. Kariuki aikĩtie rĩtana kũrĩ aciari gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ ma kothi cia moko na nĩguo meyeheranie na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Tũkwenda tondũ twĩna TVET hana nĩ tũraheana bursary ũmũthĩ. Nĩ tũkũheana ciana iria ciĩ TVET ya Ndia, nĩ tũkũmahe support nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũthondeka mũtũrĩre wao wa rũciũ. Tũtikwenda ciana citũ cikarae gũkũ ikĩburera gũtarĩ ũndũ ireka. Tũkwenda igĩe na skills cia kwĩrũgamĩrĩra. Mũnini wa County Commissioner ya Kirinyaga ithũĩro John Mbũgũ augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atĩ andũ makuaga kumana na njohi thumu, akĩheana mũhiana na mũtino wa Kangai na kũrĩa andũ 20 makuire, akĩĩranĩra atĩ no mathiĩte na mbere na kũrũa na njohi ĩno. Hiyo ningependa kuwasihi pia wananchi, sisi tunapong'ang'ana na wale watu ambao wanapenyeza hayo madawa kuletea watoto wetu, na sisi pia kama wazazi tujaribu kuongea na watoto wetu. Augĩte atĩ ũhũthĩri wa ndũgũgio ici nĩ ũracũngĩrĩria njũragano ta ĩrĩa mwanake aroragire nyina mwena wa Kĩania. Wakati wengine wetu tunaomba tukae na kuishi na wazazi miaka mingi, kijana na sijui bangi yake anaamuka tu anaamua kuchinja mama yake. Ati mimi nasikia sijui alikuwa anaulizana kahawa sijui nini. MCA bunge-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ njohi ĩno hamwe na bangi nĩ iracũngĩrĩria anake gũtabania ciĩko cia njũragano, makĩĩranĩra atĩ ta bunge nĩ mahĩtũkĩtie watho wa kũramata wendia wa njohi kaunti-inĩ ĩno. Tũtigũcoka kũragĩra ciana citũ rĩngĩ, nĩ tũgũcenjia na nĩgetha mũtũrĩre witũ ũthiĩ wega. Nĩ ithuĩ ona twoka kũmĩ-implement mũtũnyite mbaru. Kĩtaguo kũrĩ mũndũ ũngĩenda ciana citũ ikue, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ona kuona ciĩko ta iria mũrero tũrenire ira mũthenya wa ira atĩ mwana gũtemanga nyina nĩ ũndũ wa kahũa. Na koguo rĩrĩa tũragia ũhoro wa njohi kũrĩa ĩranyuo no kuo bangi ĩkaga atĩa ĩnyuagĩrwo. Koguo twanyina njohi tũgũkorwo tũninĩte nginya bangi. Njuge nĩ wega mũno mwĩcimiwa. Ũguo tũnyitanĩte as a team, leaders from this county, tũtigĩrĩre atĩ tũtikona mathandũkũ ta marĩa tũronire mwena wa Kangai. Marĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia, kũrĩa mũmbunge George Kariuki arugũrĩtie mirioni 52 na kũrĩa arutwo a thukuru iria mainũkaga o mũthenya mahetwo ciringi 3,000 na arĩa makomaga thukuru ciringi 6,000, kũrĩa ningĩ aheanĩte mbathi njerũ kũrĩ thukuru wa St Philip Baricho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanjang'a, Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.